Specialization yake ni uhoro wigie uthii wa na mbere kana economy ya muingi wa bururi wa Kenya. Bwana Matu ona ingigeria gutariria qualifications ni guoya ihinda rinene muno, but congratulations ni undu wa gukoragwo ukioya ihinda ria guthoma na kumenya uhoro wigie uthii wa na mbere, tondu andu ta inyu nio megutuma bururi uyu urugame angikorwo ni marithikagiririo uria maroiga na uria maratarana. Karibu sana, gwenda ugeithanie. Awe mwega mwiroreri. Nĩ ngatho makiria na karibu. Na rĩrĩa tũkwaria uhoro wĩgie public kana ũthii wa na mbere na economy ya mũingĩ, tukoragwo tukiarĩrĩria area rĩkũ ino specialized nayo Matu? Mũno makiria rĩrĩa tũraria uhoro wa economy ya bũrũri, tukoragwo tukĩamba kũmenya ũrĩa bũrũri ũhotaga kũngania mbeca na ũrĩa bũrũri ũhotaga gũtũmĩra mbeca icio. Koguo ko bũrũri nĩ ũrabatara mbeca, no nginya twarie ũhoro wa magoti na no nginya twarie ũhoro wa ngombo. Tucoke tumenye twoya magoti na twakomba mbeca icio itumagirwo na njĩra ĩrĩkũ. Ndeto ĩrĩa ĩrekĩka ũmũthĩ ĩkĩkaga o mwaka tuthomagirwo budget. Na he kahinda na niguo turari na mutaramu ungi muthenya wa ira ndiramwiraga he kahinda guthomwo kwa budget na hindi yo yagithomagwo radio-ini ceceni ya TV tokorwo mahinda-ini macio nĩ yahingũragwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. He kahinda budget yathomagwo na Akenya magakorwo mamietereire na njĩra nene makiria, ona indo imwe nĩ ciahithagwo tondu andu nĩ matanyaga nĩ ikuongererwo nigetha ciongererwo mundu ucio nĩ aguthondeka faida. Na hindi yo budget yetagirira uguo ni tondu wona yathomwo ni minister wa kigina, mwananchi wa kawaida ari ground ni ameiguaga na ni amenyaga ona gweka ugaruruku ucio ni wa mukinyagira. Umuthi ona igithomwo na githungu kiria giothe thomagwo maisha mendereaga tari kawaida. Ni disconnect ino yokire gatagati ka budget na mwananchi wa me iguru na tokorwo ene kambuni ici ona turutagira wira tokorwo ni makorwo makiigua, no disconnect yokire gatagati ka budget ino na mundu uria wi kuria mashinani. Disconnect yukite ni undu wa maundu meri. Wa mbere bururi ni watwikire kindu twitaga liberalized. Ni kuga ati thirikari riu ndikoragwo iki affect bei cia indo directly, tondu ta hindi riu wagweta ni twaiguaga ati minister akauga kuma umuthi twagũithia bei ya cukari, ni twagũithia bei ya mutu, twagũithia bei ya majani, ni tuongerera njohi kaingĩ na thigara nicio ciongagirirwo maita maingĩ muno. Riu kwathire ati thirikari itumagira policy ingĩ tofauti, ta hihi kunyihia magoti kana hihi maybe kuongerera mbeca miena itiganite niguo tuhote ku affect prices cia indo. Koguo cio nĩ ũndũ wa mbere. Kenyans nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩu thirikari determinaga prices directly torĩa ekaga tene. Ningĩ ũndũ wa kerĩ nĩ kuga atĩ o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga ta bũrũri, rĩu nĩ hakinyĩte atĩ budget rĩu ti hitho ũrĩa akoragwo atĩ nĩ ũndũ ũhithĩkanĩte atĩ inyuothe nĩ mũgweterera mũke mũigua ũrĩa kũrerwo. Already riu maundu maingi maria minister ariuga no nginya mathiire kinya kuria bunge mabe majadiliwo mabe metikanirio. Koguo maundu maria magukorwo magithomwo maundu maingi already ni tumoe kana ni tumaiguite. Macio maundu meri nimo matumite riu hihi uria budget yakoragwo yetereirwo tene na hihi hype iria ikoragwo kuo tene hihi maundu magathie macenjetie. Thĩinĩ wa budget iria irathomwo muthenya ũmũthĩ, in fact irathomwo iretwo kuri ngathĩti ndona ya mita corona budget yũkĩte rĩrĩa twĩna kĩng'ũki gĩa COVID-19 na nĩ budget ya 2.7 trillion. Harĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ni urona ta twi handu hega ha gutuma tuhote gukorwo tugikinyanĩria budget ici, tondu tokorwo na gĩtũmi gĩa gatatu gĩtumaga budget twage kũmĩigua nĩ atĩ yathomwo gũtirĩ strict adherence to the budget, ugakora mbeca cikagio ũguo na ũkaigua nĩ ireirwo nĩ ciĩtwo. Niguo no njĩtĩkie bũrũri nĩ ũrĩ na thĩna wa gũkinyanĩria budget, na ni challenge hihi gikoragwo na mabũrũri matiganĩte, o bũrũri uri hihi gathĩna kao kana wathe wao. No tũrahope atĩ hihi kũringana na budget yo tũrauga ya 2.7 trillion hihi thirikari nĩ kũgeria kana nĩ kũhota gũthiĩ kĩigaga maũndũ maria mabatarikanĩte niguo budget yo ihote gũkinyĩrĩka. No ngerora budget ino ya 2.7
nĩ nini hanini gũkĩra budget iria twarĩ nayo last year. Na gĩtũmi nĩ atĩ thirikari nayo no ĩrageria hihi gũkĩnyitanyitia mũcibi, na ũguo twaigua tũrĩ na maũndũ maritũ mũno ma corona, na to bũrũri witũ affectĩte hihi thĩ ng'ima. No tũgĩthiĩ na mbere tũkĩaragia hihi nĩ tũkwĩra mwĩroreri gĩtũmi, tondũ kũrĩ hihi mũndũ no angĩraugire budget ĩno no tũngĩamĩgũithia kinya ĩgĩũke 2 trillion, no nĩ tũgũthiĩ tũkĩmeraga gĩtũmi kĩrĩa hihi thirikari no nginya onayo ĩkorwo ĩgĩtũmĩra mbeca ciayo, tondũ thirikari ĩngĩaga gũtũmĩra mbeca no twage mawĩra, kana hihi ona andũ no mage gĩa kũrĩa. Koguo na tũkiuga thirikari hihi nĩ ĩrakomba kana nĩ ĩreka atĩ thirikari ĩngĩhinga ĩtuĩke ndĩratũmĩra mbeca, ona bũrũri kana economy no rĩhinyĩrĩrĩke mũno makĩria. Koguo na tũkiuga kwĩna mũrimũ, na tũkiuga hihi nĩ tũrenda kũ-minimize gũkomba, thirikari no nginya ĩtũmĩre mbeca ciao maũndũ marĩa hihi tũkuona marĩ mabata, nĩguo hihi narĩo economy rĩtigakĩgwe mũno. Aya nĩ tũkĩingĩre thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ministry ya Interior, Ministry ya Health Infrastructure nĩ imwe cia iria ciĩkĩrĩirwo na iranengerwo mbeca nyingĩ makĩria thĩinĩ wa budget ĩno twĩnayo kahinda-inĩ gaka, na kũndũ nĩ gũtinĩtio. Nĩ tũgũthomaga ngathĩti-inĩ nginya wabici ya Deputy President nĩ ĩtunyĩtwo, ĩno ĩgatunywo, no nĩ harĩ ministry iria ciĩkĩrĩirwo makĩria. Teacher Service Commission ĩna birioni 260, ũkona onayo nĩ imwe cia iria iroya kĩgĩna kĩnene kĩa budget kana mbeca cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ ũrona ta thirikari rita rĩrĩ, tondũ nĩ ũgĩthiĩte through thĩinĩ wa statement ĩno ya budget, ta priorities ciao kana ũritũ harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩigĩrĩra nĩho ĩraigĩrĩra. Wa mbere no njuge minister nĩ ageretie, tondũ ũguo wauga nĩ tũgeretie kũ-focus mũno na maũndũ maradi na health, nĩ tũra-focus mũno na maũndũ maradi na education, kinya mũno makĩria nĩ tũĩ gĩthomo nĩ kĩhutĩtio mũno haraihu, ona tũtiramenya kinya na September ĩyo tũrerirwo hihi nĩguo gũkorwo gũgĩkĩrwo mikakati kana nĩ tũkũhota gũcokia ciana macukuru, na noguo ona rĩu makinya maũndũ ma security, koguo no nginya tũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na crisis ta ĩno, kũrĩ andũ makwaga mawĩra, kũrĩ na wagi wa mbeca, kũrĩ mathĩna magũka matiganĩte, na no nginya security ya bũrũri nayo ĩkorwo ĩkĩ-affectwo. Koguo nĩkĩo ũrona kũrĩ ministry iria tũrata, koguo nĩ mathabu ma kũrutithania na kuongerera. Koguo tũkona hihi nĩ twagĩrĩirwo kuongerera zaidi, na nĩ hatũrona ta tũngĩruta nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota gũikara tũtakũhingia nĩguo tũgerie ku-balance mathabu. Na reke tũrore budget ĩno tũramĩthoma mahinda marĩa kwĩna COVID-19 na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩraheo kĩgĩna, ĩyo nĩ Interior ta ũrĩa wauga. No harĩ ũndũ ũramakania na ũramakia mũingĩ kuma harĩa tũikarĩte, tũkĩigua atĩ rita rĩrĩ nĩguo rĩu nyingĩ tũkwanjia kũrĩha mathirĩ marĩa twakombire, na ndĩronire estimate ya kũrĩha mathirĩ nĩ ĩrakinya mirioni 900 ma kĩndũ, trilioni, in fact almost half of our budget nĩ gũthiĩ kũrĩha mathirĩ. Nĩ tũgũ-survive, nĩ tũgũtobora, kana nĩ mathabu mothe megwĩkwo na mbeca ici ciothe iroretio kũrĩ arĩa matũheire mathirĩ maya? Reke twĩtĩkĩre atĩ kũringana na position ĩrĩa tũrĩ nayo ya mathirĩ tũtirĩ handũ hega, tũrĩ na mathirĩ maingĩ mũno, na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha mbeca nyingĩ mũno, na kinya ona twarora budget ĩyo mothe no tũgũthiĩ na mbere na gũkomba. No nyambe maybe njĩre mwĩroreri atĩ thirĩ kana ngombo ndĩkoragwo ĩrĩ na thĩna thĩinĩ wa economy, angĩkorwo mbeca iria mũrakomba nĩ mũracitũmĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hihi ũguo wagweta gathĩna karĩa tũngĩkorwo nako, hihi nĩ hakoretwo harĩa mbeca iria twakomba tũkaga gũcitũmĩra na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire, igakorwo hihi nĩ irathiĩ mĩhuko ya andũ arĩa matagĩrĩire, no kona mbeca icio itirahota kuonjorithia na kuongerera ũtonga wa bũrũri. Koguo gũkomba, yes, nĩ gũkoragwo kũrĩ kwega, na as long as mbeca icio nĩ irathiĩ kũ-investwo. Rĩu challenge ĩrĩa tũgũkorwo nayo ũguo wauga, nĩ tũratũmĩra mbeca nyingĩ mũno kũrĩha magoti, na bũrũri nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte kinya nĩ ũndũ wa mũrimũ. Na ngwĩciria njĩra ĩrĩa njega ya mbere hihi nĩ bũrũri kũgeria kũ-engage na kinya andũ arĩa matũheaga marũni, na kũgeria hihi kũ-negotiate na kuona ka hihi ona mathirĩ macio hihi no magucagucio tũheo hihi kahinda kangĩ, nĩguo hihi tũhote kũ-recover. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri aragia ũhoro wa stimulus yake hihi wiki ta igĩrĩ thiru, nĩ agwetire maũndũ macio atĩ nĩ marageria kũ-engage andũ ta World Bank, nĩ marageria kũ-engage IMF,
na ndona aciari angĩ tugerie kuona ka hihi harĩ ũndũ tũngĩkirĩrĩrio nĩguo mbeca iria tũrongania bũrũri-inĩ wa mbere itigũkorwo irĩ njiganu tondũ ona andũ matirakĩruta mawĩra, biacara nyingĩ nĩ irahinga, itingĩkorwo irĩ njiganu, koguo no nginya tũkombe tuongerere, na nĩ waigua no tũrerĩgĩtio thirĩ tũkĩrĩhe, koguo nĩ handũ delicate, na maybe njĩra ĩrĩa ya mbere njega biũ nĩ kwamba kũgeria kũ negotiate tũheyo terms njega nĩguo tũhote kuma crisis ĩrĩa twĩ nayo. Na ndĩrenda o ndageire hau he mathirĩ maya na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ maya na ũrĩa budget ĩno tũrarĩha thirĩ na no nginya tũkombe tondũ 2.7 trillion icio tũtingĩciona ũrĩa tũngĩhota finance kana finance budget ĩyo locally kana mbeca na magoti. Ũguo nĩ kuga ona nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka kĩmagoti na thirikari nĩ ĩgũtũtindĩka makĩria nĩgetha ĩkĩone mbeca cia kuonganĩrĩra na iria igũkomba nĩgetha budget bũrũri ũrũgame. Nĩ harĩ no hoti atĩ hihi thirikari no yongerere magoti tondũ ĩyo nĩyo njĩra ya mbere. Wambe twambe twĩre mwĩroreri atĩ thirikari ndĩrĩ mbeca ciayo, na ũrĩa ngugĩte hihi tũkĩanjia sources cia mbeca cia thirikari either nĩ magoti kana gũkomba. Koguo mũngiuga nĩ mwa reduce gũkomba no muongereire magoti, na mũngiuga nĩ mũkũ reduce magoti no muongereire gũkomba. Koguo ni delicate balance, koguo thirikari no nginya ĩrore hihi nĩ ĩrĩa irĩkũ nĩ tũrakĩmenya kũrĩ biacara imwe ihotekete mũno, kũrĩ kinya biacara ikũhinga hihi magoti no mage kũigana. Koguo alternative ĩrĩa ĩroneka nene no ũgĩthikĩrĩria kinya thĩinĩ wa budget, maybe twĩna deficit nene mũno ĩkũ-finance mũno mwena wa gũkomba gũkĩra mwena wa kuongerera magoti, tondũ na thirikari no nginya ĩrore yone atĩ harĩa mwananchi wa kawaida akinyĩte kana mũndũ wa biacara wa kawaida gũthiĩ kũmaongerera magoti ta ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ iritũ. Na ngwĩciria mweri mũthiru kana mĩeri ĩrĩ mĩthiru no ũririkane nĩ harĩ na speech ya mbere ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri, na kũrĩ magoti mathire tũkĩeheragia magoti kadha wa kadha, tondũ tũngĩongerera andũ magoti kĩhinda-inĩ gĩkĩ ona kũhota kwao kũrĩha ona tiga atĩ kuga nĩ tuongerera magoti no hinya. Koguo harĩ na balancing ĩkũbatarĩkana mũno, no kũroneka atĩ mbeca nyingĩ ihana ta ikuma mwena wa loan, ona akorwo budget nĩ marakĩgeria kũmĩ-reduce kuma 3.3 ĩrĩa twarĩ nayo last year ĩragĩcoka kĩndũ 2.7. He andũ ũgwetire na nĩ ndĩrenda gũgũcokia rĩrĩa ũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathirĩ na mĩario yaririo nĩ president rĩrĩa aragia ũhoro wĩgiĩ stimulus package, nayo nĩyo ndĩrenda gũkũgwetera. Nĩ ngũririkana President Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ Minister wa Finance hĩndĩ ya wathani wa Mheshimiwa Mwai wa Kibaki nĩguo okire mũbango ũcio stimulus package ici ona ũhoro wĩgiĩ sector itiganĩte iria ciaiguĩkire on the ground. Harĩ andũ tũkwaragia nao ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Uasin Gishu angĩ kuma Nyeri Murang'a maroiga ona gwerwo stimulus package matiguaga ũhoro wĩgiĩ ikĩmakinyĩra on the ground. Rĩrĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩcirorete maũndũ maya magwetwo nĩ mũguthũkaga na mũkarora maũndũ maya, nĩ ũrona ta miena na kũrĩa stimulus package ici irarorwo kana kũrĩa kũrenda kũrirũkio na gũteithĩrĩrio gũkorwo gũgĩkũra makĩria, nĩ ũrona ta kũhutĩtio kana igũkorwo nĩ namba iria igwetagwo screen-inĩ tũikarĩte ati my government will do this 30 billion 40 billion but at the end of the day you don't feel them. Reke njuge maybe project ĩrĩkũ gũka nĩ ĩtĩkaga time nĩ ũndũ kũrĩ na process maybe cia administration, na njuge maybe harĩ ingĩkorwo nyonete nĩ kuma amemerekia maybe station fulani hĩ ũkona kũrĩ hĩ youth ĩraruta wĩra kũndũ ta Kwale kũrĩ andũ maybe mara clean maslums na kĩ, ndingĩhota maybe kuga na authority atĩ njuge project ĩyo nĩ fully nĩ ĩraruta wĩra kana nĩ ĩthiĩte bũrũri wothe. No ngũgĩciria plan icio irĩ ho na kũrĩa hihi makĩanjĩtie ngwĩciria kũu ngĩonete maybe TV-inĩ kana gũkakĩigua radio-inĩ, no project no ngwĩciria no ĩragĩthiĩ na mbere. No kĩrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũrealize ona ũngĩrora mbeca icio iraheanirwo cia stimulus package I think ciarĩ kĩndũ about 58 billion or 50 thereabout. Mbeca icio no nini kiasi tondũ umenye bũrũri no ũra struggle ũrĩa tugire nĩ mathabu ma kuongerera na kũruta. Koguo ũngĩrora ta project icio twaiguaga cia youth kwa vijana sijui mĩaka ĩyo auga ya mheshimiwa president yarĩ minister,
hindi ĩyo maybe nĩ gwakĩrĩ na mbeca nyingĩ na bũrũri nĩ wagĩkũraga na twakoretwo hĩndĩ ĩrĩa hihi twahota kũngania mbeca nyingĩ. Rĩu kĩhinda-inĩ gĩkĩ ngwĩciria project ici ta icio mega project maybe nĩ igũkĩnidi a lot of funding na gũgĩthiĩ na mbere tũkĩhope thirikari nĩ gũthiĩ kĩongagĩrĩra mbeca mĩrandi-inĩ ta ĩyo, no ngwĩciria maybe marĩ o initial stages, ngwĩciria no makĩanjĩtie kũndũ fulani, no ndigwĩciria ĩkĩrĩra kinya bũrũri wothe. Nĩ tũgarũrũkĩre thĩinĩ wa budget ĩno ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnengerwo nĩ Ukur Yatani nĩ atĩ counties na county nĩ ciokire gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ. Either gwĩ kũndũ ciagĩririe makĩria no gwĩ kũndũ kwahitanire makĩria, na thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ nĩ maragũthwo birioni 316 na bado no maranegena mbeca icio itimaiganĩte nĩ ciatinio nĩ ciathondekwo. Haya, nĩ ũrona counties fiu nĩ majustifyaga kana nĩ mahotaga gũkorwo magĩtarĩria wega mawĩra marĩa marutaga na billions ici matũmagĩrwo o mwaka o mwaka. Wa mbere Kenya njuge atĩ gũkorwo tũrĩ na system igĩrĩ cia thirikari, kũrĩ na central government na gũkorwo kwĩ na county government. Thĩinĩ wa revenue sharing ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno, tondũ ona to bũrũri-inĩ wa Kenya kinya ona mabũrũri marĩa developed. Kono ũririkane hĩndĩ ĩrĩa former president wa America Obama okĩte, na nĩ kwarĩ na challenges kinya andũ a mwena wa mũng'ethanĩro makĩgeria kuga nĩ thirikari ndĩratũhe mbeca njega. Nĩ aririe na akiuga ona America marĩ ciao level nĩ ithatũ, kũrĩ na the United States na kũrĩ na normal states na kũrĩ na local governments, na akiuga makoretwo kuo mĩaka 20 na 250 years na matirĩ mahota gũsort ũhoro ũcio atĩ gũtuĩke nĩ maiguithanĩria wega. Koguo ona haitũ rĩrĩa complaints icio itigũthira, ona twathiĩ tũkĩongagĩrĩra mbeca, ona twathiĩ tũkĩonaga mbeca nyingĩ. No reke njuge atĩ devolution nĩ yokire gũteithia ũguo auga, kũrĩ maũndũ tũhotete ku achieve nĩ ũndũ wa devolution, gũtwara mbeca mashinani. No at the same time tuge atĩ partly no twakĩ-devolve corruption also to the rural areas. Mena challenges na kĩrĩa ingiuga ta economist twarĩ na challenge igĩrĩ. One, tiga kwamba kũ-devolve corruption, devolution yarĩ kĩndũ kĩarĩ kĩgeni, gũtarĩ mũndũ wa-understandaga wega ũrĩa kũrathiĩ, kinya role ya governor nĩ ĩrĩkũ, role ya senator nĩ ĩrĩkũ, na kinya no ngĩrora andũ arĩa ateti mũno makĩria. Period ya mbere ya devolution ya kuma 2013 gũthiĩ 2018, majority yao mambĩte kũrũga kũrĩa Senate, tondũ nĩ maiguaga Senate nĩyo the upper house, yanga Senate nĩyo ĩrĩ na powers. No gwagĩthianga ũguo ũrĩa twagĩthire mĩaka 5 makĩona power ĩroneka mũno ta ĩrĩ mwena wa governor, tũkwenda tugerie gũcokereria mwena ũrĩa ũngĩ, tugerie gũtuĩka ma-governor na tugerie kũruta andũ arĩa hihi makĩrĩ itĩ-inĩ. Kĩrĩa kĩarĩ challenge nene nĩ atĩ kinya ona capacity ya gũkorwo, in economics tũmĩtaga absorption capacity, nĩ mwaheo mbeca icio nĩ mũkũhota gũcirutithia wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩkĩo wonaga initially mbia ciatũmanagwo county, ũkaigua anga nĩ magũra anga nyũmba anga ya governor anga ya 200 million, anga nĩ magũrĩra anga MCA anga ngari hana atĩa. Nĩ kwarĩ na misunderstanding. Mbeca ici nĩ cia Wanjikũ na ciathi kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Koguo kwarĩ na issue ya capacity ya ku-absorb mbeca icio, na harĩ na issue ya corruption. Na ũcoke ũmenye thirikari no ĩra strain, na nĩtũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ ma formula, tũgũtũmĩra formula ĩrĩkũ kũ-decide mbia iria igũthiĩ kũrĩ county, tũkũrora geographical size, tũkũrora population. Nayo no debate ingĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ta economist, na ithiaga igĩcenjagia tondũ na maũndũ maya magũthiĩ magĩcenjagia. Koguo yes, county nĩ iteithĩtie, no ngiuge of course kũrĩ county igwĩte mũno, ta rĩrĩa ũrakĩigua kũrĩ kinya county itahotete gũ set aside kinya marĩrĩ ma andũ a COVID. Yes. Na nĩ ngatho, na rĩrĩa wagweta ũhoro wĩgiĩ counties na ũrĩa corruption yacokire ĩgĩthiĩ counties, ona ningĩ mahũthĩro matarĩ na kũrĩa marĩ. Ta rĩu kũringana na budget ya mwaka ũyũ, mbunge nĩ gũkorwo ĩkĩũrĩrwo nĩ ciringi birioni 2 na mirioni 590 iria ciagũthiĩ na nja ya bũrũri. Nĩ tũĩ MCAs matũraga benchmarking nginya ũhoro wĩgiĩ kũrogota takataka irogotagwo atĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda. Ũgacoka ũkaigua MCAs a Nairobi nĩ mathiĩ benchmarking ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa grapes kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israel, ũkarigwo kaĩ tũthũkaga kana karĩ kũhĩtana tũhĩtanaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya.
na ni guturaga kwiragwo austerity measures bwana Matu ni kwiragwo austerity measures kana makinya maria tukuya turumie mucibi no twacoka ona ciagwetwo tondu ni tukuririkana nginya ona mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta riria thomaga budget ni atunyanite makari maya manene maria macokire gucoka full time ugiuka nginya ga Passat karia ministers mathianako ikoragwo rio lip service no kwario yaragio ni ona kana bururi uyu ni ugatuika serious yo gati ni gituranyihia uhoro wigie mahuthiro maitu ugacoka ukarora ukona gutiri undu wikikaga ona hanini taru rora wafici ya former prime minister niwe Raila Odinga ni ramudo 71.9 million wafici ya mheshimiwa Mwai wa Kibaki 113.5 million ni urona austerity measures ici ni gateithia bururi wa Kenya kana ni riria twero tukaze mshipi mwananchi wa kawaida niwe wiragwo ni uguthinikanga we ni urakaza mshipi waku. Reke njuge corruption ni undu muritu ku deal naguo thiini wa economy na I think ona hindi iria tukoragwo tukiuga hihi ni twa set measures rimwe na ni kwiragwo na githungu ni mauga corruption fights back na ona uria guthiaga ni ati hindi ciothe ni mukaga na rules na no heane mufano mwega ngwiciria Kenyans aria hihi andu ayo marake involve na corruption gwiciria ni makoragwo na ugi hihi ukirite uri ungi tondu ungirora kinya riu ta maundu maria tuga hihi ta maundu ma tendering rimwe no tugaga hihi tenda no nginya i advertise magathiti-ini tukauga tenda icio ikihingurwo andu mundu wothe uratendete Njogu wa Njoroge Matu arari hau ki moke kinya tukihingura tenda icio no Kenyans hindi ciothe makoragwo andu aria corrupt hindi ciothe makoragwo na mindset tondu na process yothe ni mugwika theru muno no hihi Njogu wa Njoroge tondu ni okwina tenda ino ri maybe why marari na mundu uria wothe udiraga na tenda ino ni maihuritie uria kwagirire koguo hindi urari na mundu uria wagwithikithia kigeranio already ni arakuheire anja koguo na tugiuka kuhingura tenda ri ni ndireciria ati tenda ni twagi compete fairly no still I think what I'm saying corruption policies rimwe ni ciukaga no hindi ciothe tukageria gukorwo tugi circumvent policy icio rimwe gukoneka ta gutari mundu uri na very clear policy because I think corruption and money fights back. That we get another example kuri hindi tugaga ni twa set aside mawira ma women and youth na andu mari na challenges or maybe people with disabilities no ria guthiaga ati ukoraga korwo ni matura ndiraga na thirikari na ni kuri nyamu ndira supply hiine gwa thirikari ukona hindi iria kuriro ti kambuni cia youth na women icio iraheo special treatment ni no mutimia akwa ngukira hau na ciana magatuika directors exactly koguo ni no ndiratrade na ki ndiratrade na kambuni ino no ni ya youth as per the record ni ya youth no in real sense kambuni ni yakwa koguo there is a lot of challenges and I think no tucithire gradually ndigwiciria kuri mundu na solution ya muthenya umwe kinya na munene wa bururi ndigwiciria nake we mwenyewe ari na solution yoria kungikwo no tuguthi unless tuthie tungicenjagia morality ndiuka tukwanjia kinya guthomithia andu macukuru-ini na makanitha-ini kana gwigate but no nginya andu mangia gukorwo matiracenjia morality corruption hindi ciothe ire koragwo kuo na turikoragwo tugika maundu na andu makagia na njira ingi ya gucircumvent maundu macio. Aya tukirikiriria reke turore uhoro wigie mwananchi wa kawaida na ni njui haha niho ahutagio makiria ni kuratanywo gas ni gukorwo igicokererio 14% VAT iria irihagio kuri LPG na ni ndeto igukorwo igituma uhoro wigie mirugire tondu andu aingi thirikari ni agitwirite tutigane na ngo tutigane na makara tuingire mwena wa gas hau ni agukorwo kuhutia uhoro wigie maragita makiingira tigana riu na helicopter uhoro wigie maragita kana tondu nimo marimagira andu aria marimaga kuria kurumaga irio uhoro wigie njoi uhoro wigie taxation ici ni kuhutia mwananchi wa kawaida kana ni urona ni thirikari no ireka wega igigira thiini wa ruti ta ici. Kenya benjuge uhoro wa policy cia economics ira irutaga wira na maybe understanding ya mwananchi wa kawaida ikoragwo very challenging na ndumire example ona huthu muno makiria ta hindi ya 2014 kono uririkane ndirio twari na proposal ya kuintroduce VAT hari basic commodity indo ta iria mitu nyambe thie basic na ni kwarehire inegene muno tondu andu ni mauga kinya ona maguta ma tawa ni mongererwo ciringi 10 ni gwathie na twambe twasimu ati mbeca ici ni iratumika wega
uria thirikari yuragia ati njuragia Njogu wa Njoroge ukwenda guikara na ciringi icio 10 nawe urihire mwana waku bithi kana ukwenda kunengera ciringi icio 10 na ni ndihire mwana waku bithi. No kiria gitumaga thirikari ikorwo gitarget basic commodities ni ati andu aingi kinya riria kwagia na maundu ma siasa ni muka tukaigua budget ino ndira focus na Wanjiku tungianjia gwikira mataxi indo cia goro ta ma TV na ki no hindi ciothe riria mundu wa economy ara make policy ni turoraga kindu gitagwo response kana tumitaga elasticity na githungu. Tariu ungiuga iria na mitu na ki ni uramenya andu no nginya mari no nginya manywe iria no nginya meke atia koguo uri mubangi wa bururi ukikorwo ura tax niguo wethe mbeca icio nicio indo iria njega muno cia guguteithia kuona mbeca. I hope how ni wanyita wega tondu ungeanjia kuga ati makamera maya na ma TV ni moguthie gwikira tax nduri mbeca ungiona cia kura ni ki cia kura ni bururi koguo kinya na the developed world icio twikaga basic commodities nicio ikoragwo ire njega muno tondu ni cia ku guarantee mbeca iria urenda gwika atia kura ni bururi. Ungiuga ati economic plan auge ati hindi go taxi basics iguka guthie gwetha luxury no ikigwetwo ni gwikaga ire njega muno taxi ma computer taxi ma TV nimo maratumirwo ni andu aria mai na mbeca tigana na ici ingi basic no basic nicio ikoragwo na nikionaga indo iria basic ati no nginya itumirwo indo ta irio icio turoga mitu na iria na kina no kinyo na thigara na njohi no ho ciukagira tondu ri mundu wa kunywa yake irita turi ona wongerera njohi na ciringi 10 kana ciringi 20 mundu ucio no areka atia mundu ucio gogo ri gwenda andu ma understand uguo ati o uria tuonaga njohi andu a njohi no nginya matumire njohi koguo turi na guarantee ya mbeca kuma hau no guo basic commodity ikoragwo no riu thirikari uguo of course ina responsibility ya kugeria ku balance ona mugethaga mbeca no nginya also thirikari iri na responsibility get treat as social responsibility ugeria also ku understand incomes cia andu acio no basic commodities icio ni indo iria njega muno cia gukorwo ikigarant mundu uria uraplanira mbeca cia bururi kuhota kuona mbeca. Ni ngatho muno bwana Matu, asante sana ni undu wa guka ukiumagara ino tumite ya mwananchi wa kawaida budget ama hii ni budget tu ya hapo tu. Reke tuge hindi ria tugaga uhoro wa mwananchi wa kawaida ni hakoragwo na misconception andu hindi ciothe maroraga budget korwo handu akohatire na igoti riongererwo korwo hi indo ni irathie na thi hindi ciothe nirio tukoragwo tugiciria ati hiyo niyo budget ya mwananchi wa kawaida no ni twairwo korwo ati tukimenya thirikari yoyaga magoti niki na igoti ni mbeca tunganagia hamwe igatumirwo ni undu wa benefit ya kila mtu uguo ngugite na nikionaga ati at times ne tutaxa kinya those basic commodities tugacoka tuka provide services kuri the same basic tari ucio to uranjira mwananchi wa kawaida ri hari economy ni yokoragwo ri beneficiary uria munene muno kuma kuri thirikari kana ni security ya hairo kana barabara kana ni githomo no hari ku contribute magoti niwe ukoragwo ni uria ndauga ni andu aingi matingikenio ni uhoro ucio no ni yokoragwo ri main beneficiary no hari magoti ni yorutaga magoti maria manini hindi ciothe koguo tukiuga ati mwananchi wa kawaida ni wega ukorwo kiuga ati na mundu ucio akone arero aruta igoti hanini uguo ngukwirite ndirakwira hengera ciringi ciaku 10 na ona we ndihire mwana waku ndihire mwana waku githomo niguo cia ndoya cia njogu njoi 10 cia matu njoi 10 cia uria ungi ucio mwana wa inchi wa kaida ni akwota gwika atia ni akwota ku benefit koguo kuri maundu maingi turoraga to nginya ati tuge mutu ni wagwa na ciringi 5 maguta ni magwa na ciringi 10 ati niguo twike budget ya mwananchi wa kawaida no nginya tu understand ni budget iri na challenge nyingi muno tondu andu aingi ni marate mawira biashara nyingi ni irahinga na bururi onaguo nduri mbia koguo urageria gukomba na njuge ati kiria giratuma bururi ukombe ona korwo twina mathina ma gukomba ni ati nayo thirikari ingia kuruta kugu spend tha ici andu aria mari wira mathirikari ni matingiona mishahara contract cigana ona no nginya ithie na mbere niguo korwo Njogu wa Njoroge na kambuni gake ga construction na niandikite andu 50 mahote kuona mishahara no tungiuga ati twahinga thirikari ndiga spend ona andu acio anini kinya acio marauta twira na tukambuni tu tuhetwo ni thirikari ona ni makwaga kindu mangiria koguo thirikari no nginya balance ndwagiria ukomba no nginya thirikari egerie ku make sure ati sector cigana ona no turatumira mbeca niguo andu mathie na mbere kuona mawira. Thank you muno God bless you so much ni undu wa guka gwicira turi korwo na ihinda ringi riria turi aririria maundu maya ona kurora uthii wa na mbere wa bururi uyu. God bless. Karibu sana.
Na rĩu kahinda-inĩ gaka ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Murang'a kũrĩa tũrakora Wambui Mwangi wa Wokabi nake atwĩre maũndũ rĩ na budget rĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a rĩ marerwo atĩa. Ikereka rĩa kerĩ mwĩroreri wa Kameme TV na maũndũ marĩa twakorwo tũrĩ gũtarĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ budget ya bũrũri nĩ ũhoro ũrarĩrĩrio nĩ sectors itiganĩte na kahinda-inĩ